Igongona rĩrĩ rĩgũthiũrũrũkĩirio nĩ itu rĩa ũthũ wa kĩũteti gatagatĩ ka Munya na ngavana wa Meru Kiraitu Murungi ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ ngũrani cia kĩũteti hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. President akĩhũthĩra mweke ũyũ kũhorohia ngũrani ici na kũiguithania atongoria aya. Mere mageithanie na maigane nĩ matiga haro makorwo me kĩndũ kĩmwe mamarutĩre wĩra nĩguo mwoiga nyoniai nĩ aigana mwoiga ũguo nĩguo mũrenda. Namna hiyo shikeni mkono jameni, wa ukweli na wa dhati kutoka roho. Akiuga nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ ahinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere andũ matekũiguithania. Ũhoro wa gũtinda tũgĩthiũrũka gũkũ na tũciaca twa pesa nane tũtarateithia mũndũ, we mere we ũrenda kĩrĩa gĩgũteithia mwana waku athome, mere kwenda kĩrĩa gĩgũtũma mwanake witũ agĩe wĩra, ũrenda maĩ matheru ma kũnyua, ũrenda ciana cithiĩ cukuru, ũrenda thibitarĩ ĩkorwo ĩna ndawa. Siasa hii ingine ya upuzi tuachane naye. No na kũrĩ ũguo ndereti ĩgiĩ ungumania ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ. Tunataka kuona wale wameiba mali ya umma wakivaa zile nguo za gerezani, ya kwamba maseneta na senate tutahakikisha ya kwamba accountability kwa counties imepatikana, kuhakikisha ya kwamba haki ya mwananchi wa kawaida imepatikana kupitia county government. O igongona-inĩ rĩrĩ makĩria ma aikari 60,000 kaunti-inĩ ya Meru nĩmagunĩkire na taitũ cia mĩgũnda, na oho president arugũria ũheani wa mbeca kũrĩ andũ arĩa akũrũ rungu rwa mũbango wa Inua Jamii. Agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru, President Uhuru Kenyatta ndũmĩrĩri ĩrĩa atigĩire aikari a kaunti ĩno nĩ bata wa kũiguithania, gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ ihinda rĩa ũteti nĩ rĩthiru na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tigania East kaunti-inĩ ya Meru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.